Waki wa barabara ĩno ya kuma Karĩndũndũ gũthiĩ Kĩamabara ĩtuĩkanĩirie matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra, kaunti ya Nyĩrĩ, nĩyo ĩracora mbica njega ya ũrĩa andũ ethĩ mekwambĩrĩria kũhingũkĩrwo nĩ mĩeke ya mawĩra. Aya mainamĩrĩire haha makĩruta mawĩra ma moko ta maya ma kwaragania mahiga na maramu, makĩonania mawĩra marĩa andũ ethĩ marĩthũkũmaga namo, ikinya rĩratanywo kũrehe ũguni wa mĩhuko na ũkũria wa matũra maya. Thaici reke tuge nĩtwaigua tũkenete tondũ at least mũndũ ena handũ arenyitĩra nĩ wahota kũinũkĩria akorwo nĩ ciana kamũtu ta kau. Wĩra wĩ sawa, at least nĩ atũririkanĩte twĩ yuthi. Yuthi nĩ marahota gũka kwĩ-keep busy gũkũ ũguo, nona magatiga ona maũndũ marĩa meingĩragia, nona anake aitũ na airĩtu matirĩ na wĩra, nĩ mathĩnĩkĩte mũno tondũ maũndũ mao nĩ marũgamire. Koguo wĩra ũyũ ũrarutwo contract ũrĩa ũhetwo, tũkamwĩra no nginya andĩke anake na airĩtu aitũra. Ĩno nĩ barabara ĩmwe gatagatĩ ka barabara iria irakwo gũkũ Mathĩra, na ĩratanywo kwarahũra ũrĩmi wa kahũa ũrĩa wĩkĩrĩirwo nĩ aikari, ũrĩa ũraritũhaga rĩrĩa arĩmi maremwo kumĩria magetha nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. Ngenete mũno nĩ ũndũ wa kũigua barabara ĩno nĩ gwĩkĩrwo maramu, tondũ kahinda karĩa ĩtarĩ ĩkĩrĩtwo tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno wa kumĩria kahũa. Kuma rĩrĩa wĩyathi waheanirwo kahũa gatirĩ kaumĩre, karakuagwo na mĩgongo, no rĩu andũ aitũ nĩ akenu nĩ tondũ nĩ marĩhotaga kumĩria kahũa kao. Ndarora bara iria ibangĩtwo gwakwo Turukera nĩ tũgũkorwo tũkĩheana makĩria 3,000 cia 500 wĩra. Rĩu niĩ wĩra wakwa no gũthiũrũrũka kũhakikisha atĩ contractor ndaroka na andũ ake, andũ arĩa maraheo wĩra nĩ andũ a gũkũ. O tiga barabara ici cia maramu, mũbango wa kwarĩra waki wa barabara cia rami cia ũraihu wa kilomita 200 gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge nĩ ũkinyanĩire, igĩtanywo kwambĩrĩria gwakwo onacio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ.